aria na gutiri guthaka hanini taguo riu twakenda guthakirwo ngita mwandu ni maboeka na mahindi magaginyitana ni mekwenda makakiregera hanini muthenya wa gatano muthenya wa kwirekereria no muthe turi na uhoro wa guteithia andu ethi makiria uria andu ethi mangika maundu mao kwa muhiano andu ethi matura meragwo ati rucio ni nyu mukoyo utongoria ni nyu utongoria rucio ni nyu mugeka maundu rucio aca uhoro cio wa kwiragwo rucio ni muthiru na ni muhituke ni mahinda utongoria andu anini ni magioka makiyukia itongoria tha ici muthenya na kanda yubete kuria Juja kana no yekaine takimani wa biashara ni gutira ritwa kiamani wa biashara ni riaki ajiririe ku na agikaima ko county ya Kirinyaga na agoka guku county ni ya Kiambu na makire mwena wa Juja mathina ma Juja ma Kwale mathina macio mothe ni mutugo tukirora na makiria mbeũ njĩthĩ mathina maria marageria na maria mangika nigetha mahote kwigacirithia kuri na mathina maria mari kuo umuthire gatinyi ogeni kadeno gitwo Lincoln Kimani ni mumwe Kimani wa biashara nigetha ati tuthome maundu maigana na kuma kuri we na tuhote kwigacirithia mutirire witu Kimani ndakugeithia ndakena muno nindu wa gwitikira guka gukinya guku gwitu na tugagwita gwitikira guka nitwikaga uguo tworagia na andu tukamera riri muona mundu wikite kaundu kangikuranwo na hau hanyiri twandikire SMS twandikire ndumiriri tumenye mundu ucio tungimunyita oke ugicio twinaguo ri tugutunye tugae tuhe andu aria angi nigetha nao mahote gwika tawe ona maigue ni maikara wegega gukira uria mari ihinda riri riu nindu wa uguo ri nikio tugwitite nindu wa andu gukuria turoragio Kimani wa biashara no Kimani wa biashara ri leto riu ni ndi mu biashara tondu ndajiri na tubia ka biashara kanini ga Kinyuthi kuma Kinyuthi ngiga Saruni abetsoka hara Kinyuthi ka igitwo na mbeca cigana na kariha Kinyuthi ndaigite Githurai 45 thoko ya Kaju ya store number 131 na ndajiri na mbeca nini muno tondu ndajiri na ngiri inyanya icio ni kuhaso nginyo gacio na kana kwe hema yante a boostre na ngiri ithano giongera ithatu cia wewe ndwari kindu aca nita meka igana mithiru hindi yo turaria odo wa 1998 ko ni kindu kwa miaka 20 ukianjiriria na wewe wari na ngiri ithatu tu na nti yakwe ikuhe ngiri ithano hau ni horu utoro wakwa anjiririe hau ni horu wakwa anjiririe ukianjiriria Kanyothi ndaje Kanyothi ngicokera ngiga Saruni na ngikombine Saruni na Kinyuthi weje jaduri niguo atire kuhota kuiga Saruni wewe ni kwa jana wejanaga kana ni mundu wandikite nene je ndari personally ni ndejanaga yes na wiro cio wathiaga atia utiare muru na ndigiwa ni muru ona thaisi nyo advice mundu aige wira wa Kinyuthi tondu thaisi economy iguru tetatene hindi twejaga Kinyuthi na ciringi 30 na Kinyuthi nyukwaja na kuma na igana ria 50 kinyozi stima kaka mashini kwa kagambagia mundu kwa kinyozi stima kinyozi stima ni waigete hau hakaju na ya kuthond na ya therema ya tuika nginya Saruni Washington ya CCR no rio muthuri urio kijana riu tutiri muthuri thaici hai tarekeso ke hau miaka ya 90 tondu hau ni handu marorira tukianjiriria ndu niguo turakua ngoro hingi ni hindi waikaraga gukaga mundu roka kwenju of course andikara muthenya mwima tutaitona kinya customer arafu asokona mundu ina rasta ukahura kanwa kamenye ne biashara ngone ne biashara ne biashara ni geragia muno kwaria na ndutainye na muno kile gituma ndimwite na ni no igwa ndagweta haria nigetha gukokonia mundu ati no anjiririe haria thi na oke akurite agakura kahora na ni ugucoka tuthomithie nginya lessons iria uthomete tuke no aiga Kinyuthi na Saruni arafu twathie atia kuma haure ndarutire wira wa Kinyuthi na Saruni kindu 2 years kuma hawe ndahingorie duka ya cosmetics Githurai ukiona indo iria rahuthira Saruni ri handu guthi gucukura duka ngireke ndi thondekere nie he muthuri munate gwito Duncan wa Kanake usinya haida support muno tondu ari na duka ya cosmetics another store ya store 64 akijira tondu ona nyowe andehire 45 ndaturaga Kahawa West akijira 45 nyumba yana raithi na kwina wira na ni araithi handu hanene muno na yonde mucokerie ngatho na ndimwire Duncan wa Kanake hongera haya nduri wina Kinyuthi wina Saruni na wina cosmetics kile cio cia nyitana cosmetics yari another store no ru biashara cio ni ciako ciari na wira wajia gukura dikana no hote gutira atiriri taru ndina Kinyuthi ri muthenya madathukuma gata ciringi cigana
Kenya kwega fiu Kenya hede ode Kenya peke yake ni yatha kumara 600 hede wejete na hede no igo ndirarisha shilingi 30 kwa sina do 20 yes haya ongerera saruni nayo niyo yapikire pio yes so saruni ni yathondeka Kenya ngiri 3 muthenya yes haya twagikura nituoka riu nitwagia cosmetic wira ni wakura yes meciria makwendo marakwira atia urarora ki urarongoreria ki hindi uraiga indo ici vision yako kana matanya mako ma muturire wa thutha ni mariku from the ndarikia uhoro wa saruni na Kinyuthire hakiri ciakwa cianyanagia biashara yakwa ethereme makiria Nonyita ethereme makiria na nyo hingore branch ingi nyondi yakihoteka kuhingura branch ingi so ndwira wa saruni we mahingisa maingi muno kama liko hihi undu wa mbere I was a beautician nyondi ndaturaga atumia na in short temptation ikoro nyingi muno we mundu rume ukiruta wira wa salon daro rangi ona hatrathi wega ukirekana na wira salon ngerekana na wira salon yo ndajiririe wira wa kusablent Garcia Kahaya ndaje kusablent Garcia Kahaya ri ndahingurie carbon yetago sharing summit safari and tours yo under my own registration kwa thirikari yo ni ando alero few todo within to get 3 years ndahotire kugura gari yakwa ya mbere Tuke horo wa gusablet ni ugathi ugacaria customer handũ ni ha mũndũ ũngĩ kana gũthiaga atĩa gusablet ndathia gwĩ kambuni iria ina ngari nona ndathia he mũndũ etagwo Ndung'u akorwo na kambuni yake yarĩa hathua wa Sonax akaongomborithia ngari na 2,000 na nikamĩkomborithia na 2,500 koguo ndathondeka 500 per day ngĩthiĩ ngĩkaga saving hau ndahotire gũthiĩ gwĩ Family Bank makĩngũrĩra ngari yakwa ya mbere ngemeneana yote diameneanire kwe kambuni rĩu niĩ nĩ ndanjire gwetha customer ciakwa o iria cia subrantaga ko subrant ngari ngacirika cihe ngari koguo mũndũ aibaga haraihu muno na utongotio na gogu nyo nginyo haso ndaigua kirete wa Kirinyaga kwanyu kari Kirinyaga gwitu na Kirinyaga ha Kiferegwe Kiferegwe ni farafara ine Nyeri Nairobi highway yes na ku hatire ndo gwambite gwikotano kana Nairobi acha no gũthoma tu athomire gĩcoka haya nĩtwĩre gũcoka gwaku Juja tondũ Juja nĩ kũndĩra tũrore mũno tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno me Juja na mĩeke mĩingĩ mũno ya andũ ethĩ ĩkuo Juja na nĩ ũndũ tũthomithie mũndũ itũũra ratwĩrora mũthenya wa ũmũthĩ yes ũhoro wa Juja nĩ kuga Juja kwĩna ũtonga mũingĩ mũno ũtonga mũingĩ piũ na kwaria ma andũ a Juja kĩrĩa makorwo marorete mũno nĩ Kware utonga wao mahiga-ini mahiga mararugo mari gwaku mari mwena ucio wa Juja we me Juja sub county in short especially Wetaithia ward Juja ward na Karimoni ward na ndenda uturute ru haha waiga cosmetic na waiga na wajira go sublet wacoka wathie Juja niki Juja nĩ kumugura ndagurire kindathima ngigura kamugura na ngiaka Juja maundu makwa mothe ngicokia mwana wa Juja yes na wathi Juja wakorire kwa hana atia Juja ngithi Juja gutia kuritio guthaici gukurite thaici ni gukurite na rate nene muno I think thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tungiuga sub county rĩra kũra na rate ya nene muno ni Juja sub county ni rakũra na rate nene muno tondu kwina ma investor ingi marauma na kũrĩa marauma magoka ku invest Juja so Juja mbere in short na kaige wajero horo wa Kware niki gikagwo Juja niki andu ngi kwi farming urimi kwi urimi kwi real estate ya kahua real estate ya kahua na dairy farming na Juja ni koragwo migunda muno ni korakora horo wa migunda na kina kindo ndu makenda jindo cio ndaro ageni ni jiro ka cia migunda rĩu kwina migunda Juja radio mundu taru akigura mugunda Juja wikatia naguo it depends the size ĩrĩkũ ya mũgũnda wagũra Juja ũngĩhota kũgũra mũgũnda mũnene no ũhote gwaka go downs wagũra no ũhote ku invest na hostels ũngĩkorwo ũnagũra plot nene tarĩu ũngĩgũra plot ya 40 by 8 no ũhote ku invest na hostels nĩ ũndũ wa college ĩyo hau ĩgwĩtwo JKUAT tondũ ĩna ciana nyingĩ mũno
haya riu ni uhoro wa Kwale wina mathina maingi muno njiwaga andu makiga ni Kwale ici ri ni cia mahiga Maramu Hadiko no andu aria marutaga Kwale ici tia Juja. It is true. Ni ria muno tondu Kwale icio andu aria ma university na Kwale icio they are foreigners, they are Asians. Ni ahidi Wanyita na ni mahinyagiriria especially roaders ara mafokagira tani ukuona roaders agikuwe higa rimwe arari hot bob nyo kuigua muthenya mugima iko shift igiri kweme makoro muthenya notku na makoro roaders yagiro ko makoro akifokera kuma mahiga ngiri 20 asini ando 16. Are you getting my point? Nyonyo raigwa roaders icio ona mari hacio sirigisho igiri still no mari haga andu aria marengaga mahiga kuu mbeca cia nyo irengago kume na thina mwingi muno na hari na mari na kiama kietagwo Jukula cia Juja Kware was Juja Kware Roaders Association. You get my point? So na kiama kiu ni kiavunjiro ni Kware icio wanyita riu maturaga mahinyiririo toro kiama kiu ni kiamatatagira na ale mari ma powders ona mari ma fosiro kinya gwikio thiini toro igwa ndo ale mena coalition ya ndo na nero mena ambia. Yes icio ni gwecia mathina mari ni jambaji haya jambaji ni shuga ati Juja gutire mai kogo mundu angirima mai me kunyo gutire mai in short maru tukuga mai meko toro hena henjo igere si Juja hero ire tago darugo hero ire tago therereka kobo mai masu magihota gutego tiate Juja gutire mai ona mai joisho igere ni siganete gukoro ati ikihoto kihone kinya Nairobi mai meku therereka na darugo. Yes na if na ndege magasha makigatirira ati igikuria Juja ri kwina maundu mege mathina ta ma barabara hiyo ni kawaida barabara kule hiyo ni yokiria mathina maria mai na barabara is the main problem tondu andu a Juja ni mwe kwirutira wira wao ona matiwe kuhayo ni atia. Yes ha nitokeru mundu mwethi itemiri yake kuruta county shira ata sub county ya wajira ya Juja yothe mundu mwethi urenda gwikuria na kinyere voteria mukinyete inywe agirire gwika atia na kwajia ha mundu mwethi ndakasagure wira uriku na uriku ona kono wa kwendia matharu ona tare ungikorwo wina ngirigiri nyo kuhingura kangiri ngulusa kangiri ngulusa kanene tu na kangiri ngulusa kauli gari hota udhare kona kone 300 muthenya profit ya 300 muthenya. Are you getting my point? Yes. So tutingiuga ate utire mawira ni maingi muno ona kone wira ucio gukua mahiga wa kofokera rori usino wira but ukorwo na mutaratara mwega andu acio batige kuhinyiririo tondu kuhinyiririo nikio kihumu kia mathina ma andu a Juja tondu ni merete kwirutira wira andu a Juja materete kuheo. Yes haya ta ruskirore sub riu wadi no ya Juja ward. Yes. Juja ward niyo ina ginya university. Yes. Na niyo ina maundu magi mothe. Ina kaboni nyingi muno. Andu magi kara ku na ndirakuria Juja ward tondu he mundu anyandikira sana cia njira ati ni gwite ginya ni roria kwenda gite giki kia ward ya guku kana KMC wa guku Juja. Yes. Ndimithome wega. Ira bwana Kim twinake muno koguo ni tora moria wira ni andu ethiri na rikendenda kuhinyiriria andu ethiri ni ratari kahinda kao gotongoria. Of course ni weta mundu mwethiri ni maundu mariku rona magirire gwikwo nigetha uhote gwiteithia na uhote guteithia andu aria murarutira wira na makorwo makigacira wenyewe. Urenda igiuria andu ethiri undu wa mbere ndugacagure wira no riku sino undu wa mbere tukagere kurora ni wira uriku kuruta kana ukorwo ni wa kuhata cioro kana ni wira uriku kazi ni kazi na kuma hau andu ethiri mahinyagiririo muno tondu matikorwo na in short matikorwo na megutha maundu ma movement. So urenda igiuria mbeu njethi ni manyitane makorwo me kindu kimwe akone ni ma form cia maciao tukuruvu tunini at least for example to muthi kwina bezi hena cia gwezo nyondo ngihewe individual nyonginya mukoro mwega kurufu. Yes na wasoka wajira ati andu ayethi
mahedi ya maikarite kule mwena wa Thika kana mwena wa Juja ita Kiambu mariganitie na Thika kwenda mieke ingi ya migunda ati mundu no athia gureka mugunda na kana athie akombore mugunda na arime wacoka wanjira mai meru wirwa thereka na wirwa kiria no mai meko mukinyira ati tondu ndegwa nginya gwe hindi gukinyagira atuka gwe ati nginya gutiri na mai muno cio wa Thika mwena cio wa Juja do in short re kuikoro kwina good leadership in Juja kio ne kihonya kihotho muno tondu undu wa mbere nyo gutego damu na demu cia thondeko ri icio ni ciganite gukorwo igisupply andu acio mai na mahote kinya kurima na mai mau ha ni ngwenda turore SMS ya shiroka na ni nyingi muno ciukite jitagwo mai kuma Thika na ndirakena ni spirit yaku ya gukorwo ati wanjiririe haria gasaruni na nginya ni uraji ukurite na ugakinyirira level ya gukorwo nginya gitu kimani wa biashara ati andu makuwe kimani wa biashara ni ati niwe wikionereria kinene muno kia andu ati no manjiririe handu na matuike akugacira gi biashara mundu no nginya ndiko wira ndu to nginya ndiko wira ona mawira thaisi gutiri mawira kwina andu mena kinya degree na matirona mawira kinya mena masters matirona mawira yes haya Njoroge mugeni cio no hakuhi na gwitu Kibirigwe hakuhi na Gibingoti ni Humphrey Mwangi uyu aratwandikire kuria kundu gwitagwo mwena wa Mombatha kana mundu na ngeka uria atiriri ni ndanjiririe kwa hoteli kwandikwo ngĩandĩka wĩra ngĩruta wĩra wa comerea ya iraĩ na maburi kwa ihinda rĩa mĩaka 3 ngĩcoka ngĩka kĩrĩa solo ya mboga mungĩjita uyu araiga onake nĩguo areka nake araiga atiriri ati nĩ arakena nĩ ũrĩa ũraria tondũ nake agereire mathĩna ta macio he andũ mwarĩ nao mũkĩanjĩrĩria wĩ gũkũ ũguo Gĩthũrai ũtanathiĩ Junjana no ũmonaga makĩrerete kũu gũkũ taũni nĩ kũrĩ andũ tacio aingĩ mũno ndĩenda warĩrie rĩu mbeũ njĩthĩ ũmere nĩ atĩ ũrenda kana nĩ maũndũ marĩkũ ũthomete kuma rĩrĩa wanjĩrĩirie ũhoro ũyũ waku nginya ũgĩkinya harĩa ũrĩ ũrandĩngĩra mbeũ njĩthĩ rĩ mutete kuhamba na iguru wanjagia na nathi wathi uhambite kwa hivyo ati ona ugikoro ina ngiri 3 kana ngiri 4 utewira utangianjia no ndingi mehoya ri ni kwirutira wira ni kwirutira na gutewira muritu wira wothe urituhaga ni kuonania ati nyorona wira ucio iyo kazi ni ngumu utewira muritu ria njui wira wothe ni muhuthu ona wira toy waku ri kwi mundu na anda wira muritu na ti muritu uria ungihe niguo ungiikara ni mundu tari na kindu na ndai na mbeca na tunini no an idea hau no ndi mwiri ambia ndiko one kibarua na kone ni kibarua kia mwako ambia ndiko na kwa kwandiko mieri 3 kana mieri 5 yes age capital tondu capital ni kila kitu yes thank you muno umuthi twina mundu gitwa Kimani wa biashara ni arikitio kinya kuthini wa studio ndio turaririe nake uhoro wa maundu ma andu ethi tugereria gucaria andu ethi mundu ugacirite na mundu wanjitie kundu kuraihu agakinyaniria nginya agakinya haria ari nigetha tuthome kuma kuri we tukoya maundu maria ekite tukaiya ugecio wake tukaoya tukagayana nawe mwiroreri nigetha onawe utiguikara hau ugitete maisha ni makinyire muthia gutire maisha makinyite muthia na nigetha onawe uigue utoro waku ni wagacira namba yako ya thimu ni 0706535353 kana 0706525252 kana ya SMS ni 22488 reke twaranirie reke tugerie guteithania meciria gucokaniria meciria nigetha ona ithuĩ tuhote kugacĩrithia mũtũrĩre witũ reke tũthiĩ na mbere kwaranĩria na no ndĩramba ma SMS irathiĩ na mbere gũtũma gũkũ thĩinĩ wa studio o mũndũ othe nĩ arĩ kĩoneki gĩake tarĩu ingĩkũria mũndũ gwĩtwo Kimani wa biashara kĩoneki ta gĩaku ũngĩtua kwĩrora nĩ kĩrĩkũ kĩoneki gĩakwa thaa ici ndenda gukorwo mutongoria riu ndenda gutongoria mbeũ njĩthĩ especially mwena wa Juja ward ndenda kumuonia njĩra ya utongoria ũrĩa ũthiaga no utongoria nĩ Ngai aheanaga nĩ ũkorwo na wendi wa gutongoria andũ nĩ ũndũ ũngĩ matongoria Ngai angiuga ndũgũtongoria ona nĩ makwende mũno nĩ ũkorwo ndwĩna that vision na rĩu tarĩu andũ ethĩ nĩkĩo ngĩmekĩra tuge tarĩu kwa mũhiano no ithuĩ nĩguo maraiga nĩ marandĩka challenges iria maragerera kana mathĩna marĩa maragerera nĩ challenges nĩ maũndũ mathĩna maya mangĩthira na njĩra ĩhana atĩa tarĩu ngĩcererwo ũngĩrwo tũhekĩhonia o mũndũ othe okaga akaiga kwĩna thĩna ũngĩ oka akaiga kwĩna thĩna tũhekĩhonia ũrĩa ndĩngiuga rĩ ũndũ wa mbere nĩ tũnyitane moko tũkorwo twĩ kĩndũ kĩmwe na tuheanage idea ndugetikira na for example tugene nĩ matongoria ngetikagĩra kwĩragwo ngero nyo twike ungathikĩrĩria
eo nyo the best solution nyo watu wikate wetu we kiongozi we hurege dhuri ati dukenda kwiro ndungetobora yes turoge SMS ile shirikita nini ndimo na shirikita huko thini wa studio na ndakwira rege namba yako SMS ni 22488 reke twaranirie reke tugerie go ogwo ndirakwira gucokaniria meciria he mundu ranjira motho manake tagwo nganga ni classmate waku ngakajira nekana muno ni uhoro cio na ndagucoka gutuika house girl rege karita kagugekera atia ekera keumererie na kenyitie pesa iria kagasivite kwe kadege kana tamwire tu wa nyumba kanyi ka biashara na kone ka biashara kanini ona kone ga kwendia gakururia meroni kana gakururia marigo maya tumetaga ta marigo meru atapata pesa wote hado pesa itali haya inoro rushine nyumita kurugeta kifigoti ni barin kiferegwe dali ho kagedura thutha wa Equity Bank no rude entrepreneur na gagura plot na gari ando maima karaihu uyetagwo Cyrus Murage kule andu muratwarana nao kule andu maraona uria wikite na magakinya haria mari exactly haya ni mundu ngekaiga njitagwo Robert Mwangi na no nyende Bona Njoroge onake aririe uyarenda une kugaraia uria ngariria andu na njira nene na ungekaiga etagwo Jakwa Pasenga thaigi muno kuma kule mwana wa Olkarao no kaiga mukiri no murakiro na murakeni ni tafarino makiria yakwa rahura andu ethi angani makoragwo makomete muno ni kwa kindu kia mbere ni kwaga kwitikira oyo witikire uri ohana na ndukemene kiu ni kaundu ka mbere ndukemene uri ohana kana uraruta wira wa makanga kana uraruta wira wa uriku wira ni wira na uthi haruta so long as handu ho nyora hota ko feed family yaku na ukata kwirugamirira tarua kadai haha maure na maundu mera iriga ina ngirithate nenda kwanjiriria gupakaga mai ndukimuheithia ni wega kupak mai na ngirithate ri ni guthumburo ni standard iria ciendekaga cia thirikari no nginya kona marua ndugweta ni atia anjika wira kangi na ngirithate ona akoneka green grocer ethe handu hega anjira wa green grocer ina green grocer ina ambia pia wira wa green grocer tondu tali tukire mathabu green grocer ri undu wa mbere no nginya gwaku kuririo ndugikoma tarite no nginya urethi ugure matharu hau no nginya urethi ugure nyanya ha no nginya urethi ugure itunguru ha so gutikidu wote biashara hudho thaisi tan green grocer nira ndita mbeca cigana kwanjia ona nyawaji na ngiri 10 ona ngiri 5 yes riu guthieta kugure matharu guthita 45 githara 45 akone juja hetho kekorwo hau juja ita kwa thoko yo kwanja kekorwo hau karibu na Jaikwat ya Musatha neo ni korwo na kinyandu mauma kenare makauma na rumoro makare haido hau na roli unyo guthi gure hau indo na wholesale guthi na wenderia andu na retail nwajira atiriri ati kujuja andu ni marajia ku invest niki kira invest o juja muno ne gukite ahinde ingi muno na China da ni maraka go down tariu kwa nyingi ni cia China no maratinia mahiga na cio go down irako ni ahinde na ahinde acio ni mandikite andu ingi muno nema create a lot of jobs lakini they not twina gugo tutina adu agwitu matiro ya adu agwitu maro ya adu ananja leo oya denge hoya adu asima mind invest at least na adu agwitu makageria kumaikia ko ona taibi wira rera heno kukagitia adu ajuja marahe asha lu kogore ogituka mtongolia niki ngeba gweka horo wige maira macio ondo wa mbere 70% no ginya wambe wo andu ma area another 30% oya mamwe no ciongi tutiko gidi orehe andu aku nyo wambe orore andu aitura haya ndirona ni kura kwa hostels nyingi na ni dwa university na JKUAT na andu makaji mundu akagura kea aka hostels wiroshe na gurathia tia wiroshe tumuru neo the booming business in Juja we our hostels yani biashara evumete Juja tondu kwina student nyingi muno from JKUAT na itakomaga thina wa JKUAT hostels komaga makombora geroja na yone that is investment ni marakuria economy ya Juja ukirora Juja na makiria Juja ward yo rakenda kurugamirira ri uramiona hata miaka 5 gwe guka Juja ward ya in short Juja sub county miaka 5 ikiwa ne guka tuko turugite Kinyathika tondu thaisi in short thika ni korwo igotiria Kiambu thika ni korwo itongoretie
igacoka ne Ruiru Juja twi namba 3 okungania magoti tax kungania tax ndio twi namba cigana namba 3 nyomi yake tano iroka ni tuko twi namba 1 na horo cio waku ma Juja ni tanyitanire yothe na thĩ kana kentana na Ruiru ni nyitanite na Githurai kentana na Nairobi horo cio wa barabara gwakwo baithe na wanjirire gutirira mi Juja gutirira mi na gutire thibitari tungiwa ithuĩ andũ a Juja atene turega nayo he sub county ciothe thĩinĩ wa Kiambu Juja nyoe tari level 4 kwi level 5 wega tudore level 4 icio cio another sub county wako na hospitali nzuri no kukwanyu gutari nyo gwitu gutari haya thangi muno ni ndanjiririe kwendagia matumbi ma kururia na kiria na ndanjiriria kururia matumbi ru muthiri ndirugamagirira cini mundu randika SMS haya he mundu rakugeithia etagwo Jane kuma kundu gitagwo Athiriva arega niwe wa muthomithirie kindu gitagwo hairdressing miaka mingi muno mithiru na riu thaici ni business woman na araruta wira wega ndikiaririe mundu gwitwo Jane kuma Athiriva Jane ndagucokeria ngatho tondu kosi ya ndaguthomithirie thaici ni uramiona harieri na ni ureteithia na kosi iyo asante sana na ndikimura makwira wikuo muno muta mundu gwitwo Lilia ne mungetho Juja mungetho ru irio pati yakwanyu riu mungetho ku iyo ni ndio ndegi wa stronghold yakwa haya kuru go down irako haya ni Mwangi Kim ni Mwangi arajireta wa Mwangi ni fafanua uhoro wa Kware tondu ni marahinyiririo muno na kaiga Jekla irudi kiama kiu ni kiavunjiro ni ene Kware mamin iwa kuira cietagwo itanga itanga ciavunjire ki ciavunjire kiama kiu Jekla so riu kiama kiu ni kihota gutetera andu a marauders nyo kiu ni tukugeria juu chini tuone kana igucoka mangehe nduike mutongoria wao hiyo ni kitu ya kwanza nitaingilia sana ithe Mubi kuma Juja arega Kimani wa biacara ni wajitie kumarutira wira na ni maraiga ni uronania maundu mangi mega mangenda kurutania wira nawe na kiki gitwa tonte kuma Juja ira Kimani ni turamwenda muno tondu ni example ya andu aria angi no ta njira atiriri uhoro wa uthomithia andu ethi tukothi tutu nini mangithomira ku tondu riu mundu ndai na mbeca guthi college na nenda kwirutaga kothi tareu ri Juja tuna gathina kamwe na gathina kau ni gukaria mbere ya studio mugunda wa JKUAT na mugunda munene muno JKUAT thaisi maroke mara invest na mukawara wa kitu na design ya Gicaina oria atongoria itu mangiecirĩtie kabere uria mekũ invest na kindu ta polytechnic ati ugikorwo kuhota guthie JKUAT University no hota kuingira polytechnic riu mukawa ucio ri irio azirona baida wagu especially andu a Juja tondu gute mundu angihota kinya kuingira kuu egũrĩrwo na gathota riu koguo ũgũteithia andu akuraihu so iyo ni challenge mwe marathire gutuhe nicoke haria ha Kware tondu ndona andu muno makiambiriria uhoro cio wa Kware kai Kware no yandikite andu taigana mene yo in short thĩinĩ wa Kware ri kwina Kware iria main ni ithatu he Kware ĩtagwo Silver he Kware ĩtagwo Pemba na kwina Kware ĩtagwo Laji na Kware ĩrĩa nini ĩkuĩte andu 60 Kware ĩmwe acio nĩ loaders ĩno Denver ĩkuĩte andu 120 na nĩ Kware ĩmwe nyo ĩna to branch so andu arĩa marĩraga na Kware rĩ nyingĩ mũno na nĩ mbeũ njĩthĩ na nĩ Kware nĩ imagine mũkuĩte mahiga 20 andu 16 andu 16 ko ni kundu ni nyamwira andika ni kundu kungiandika andu aingi muno na nio magirio kurorwo wega kuri andu mangihota kwiyonera Kware icio kana no nginya cikoro cie ne acio akumanja wa county na ya Kiambu riu hau it depend he kuringana tondu andu aingi ni migunda ya kujuja ri uria mekaga ri ni makomboragithia kana ukaricira mundu Kware akanja wira kwina mbeca iria mukuiguanira thank you muno hareke turore SMS ciganona nie ndambirie gutahira andu mai na ndina undu ingira andu ucio ni mundu retwo aimite Kaha West
ngerutaga mundu kunene ona ni ndaimire gacukuru gocokura na ru ndina hardware ya mwihaki kuma Gitengera koguo ni andu ni marakena muno ni uria wambiririe kundu kuraihu exactly haya thank you muno haya mundu ngiraria horo wa riri araria horo wa ati araiga etagwo Jessica Oge maina na araiga direction ni njega muno araiga we ni upcoming muteti na monake munini no ende guka gukwo nake akorwo akianjia undu uria andu mangirugamia o enyewe ni ndĩrenda atiriri mundu ogwitwo Kim Kim ndo kuringana haria umete na rugendo rwaku gwa watwire kuria wanjiririe no guko gakinya nginya hario riri ni kwina maundu maingi muno uthomete ugathomera wi njira-ini ati korwo ni wa moi ukianjiriria wi hario ukianjiriria ndi wanjira wanjagiria kinya thiri no uhote ni ungiri hane na nene gukira hau ri ni lesson iriku uthomete mundu mwire tangenda agerere tha ici urigira mbeu njithiri memenyere na kuyananga especially ninyure ya njohi sino ndo wa mbere tondu njohi nete ya mundu na rafia cia thino cini igugute urugame na kila ndegira muno urugame na your own principles yes wewe ne guthi utiri na gucoka na thutha thank you muno SMS nyingi muno ta mundu gwitwenda njoki reiga ni uraruta wira mwega mundu ngi urete mundu uretwo munyire kuma karatina thaisi niki ureka thaisi dirana kahaya na dekirafu wigete kirafu kirafu haya thank you muno thina munene ni atongoria agwituma matarathikiriria Wanjiku tungenda polytechnic matige kwira arutwo mekirage uniforms mundu rari horo no agweta horo wa polytechnic ucio mundu andika SMS ga tutige kuga ati andu nginya mari university ko mundu urenda guthoma tukwambia ndenda gutinda kirwa ati anga mathabu maugaga enda guthomithio guthondeka ikombeta giki ahote kwendia yes uko na ati ndeteo hauha ukorona polytechnic ni undu wa maana muno tondu kwina muciari atangihota gutwara mwana wake university asitiba koni yahitukire no ndena mbia cia kuhota kumutwara JKUAT kana KU kana university no hota kumutwara polytechnic kyo ni kindu kia maana muno tondu we arenda o kosi na kosi te buthaga undu wa mbere rĩu muthe kosi ile ungithoma muthe tari kosi ile ndathomete iri oha rukothi yako jana watigania nayo fiu kana iyo ndatigania nayo fiu no gethi handu hangi ngetha na ndonge makorwo magikinjira asante sana ndio na mundu gutoka maudi ya Kinyai Kamau yes kama kina jamba mambo poa noro ajuja sina kaulu nego karibu sana asante haya jabo yole ajiririe kundu kuraihu muno horo wa kwanjia kwenja andu na uno na maundu maria aragika na nginya ni aretho utongoria ungikorwo kienda utongoria niki nikorora haria mbeu njithira ira maundu maria ragerera ngedi kudira maundu mau na nyura ndihota kumateithia ukiri aria mekuo wewe na ngurani iri kuna aria mekuo na no manera mbeu njithira mekumateithia ni gukuringana uria uciaritwo no ngegeria kugarura ndungigaruruka ako uciaritwo wa guteithia andu no nginya uteithia andu niki kiratuma wone wi wa mwanya gukira aria mekuo ni ura njiaritwo ndio na miaka wewe wakugana gwika sema na kutenda haya muregerega trimuratukania muno na mundu guchoma sharia kuma mucatha ni andu marandika SMS magana marake na muno mucatha nya Juja oni hande tago mucatha riu ni Juja town sagitete ho Juja ni taturiku he Gacororo he mucatha riu mucatha ni korwo Juja town he Oasis he Greenfield he Mungetho ime maine he namba 4 he Kiahuria tutu thende tusagi ukirora nenda kuria miaka 5 uguo ukirora icagi cio ri ni maundu mariko gikorwo mekire me bangehe gite kanatia kindu ta kiu bangehe gite undu wa mbere kira ndigiamba kurora muno ne barabara na mai na githomo tondu undu wa mbere akoni ta basari nyongi nyorore no urahe basari tarinya othio he mutheni basari muhe ngiri 5 akenina wiki igere ni ngatiro sukuru handu murihere furukira scholarship ya mwaka mugima nyongi nyorore uria basari urahe na basari sawa ndena kiuria kimwe kimani ungirora andu ngeria mathurirwo 2013 ni mbeu njithi na yuthi aria mathurirwo itishitiganite ona MCA mobunge na maundu mangi matiganite ni andu ethi ni urona kamekire andu ethi maundu mako maguna otire
ndio mamekete no very few they to kuma he point you maheire 30 out of 100 yeah urago gutondo we jai no radagete kana urago gutondo ni go ground ihana ni ground ihana yes kesiko gesiko yes thank you asante sana ni kama udiona ndino dogo wako gerera na ntoke na muno mundo ugutoke mani wa biashara ndo agutikira ukako gukuto na kwariria andu thina mageria kumarahura na kumonithia to guikara uguo mundu ndagire wikara uguo de kana fua no kireneke kaundu ne farafari na yena muturire mwega asante sana jitagwo Njoroge wa Githingithe jumuno ndo wako internet kumaria twajiririe muthenya wa Jumatatu nginya muthenya wa gatano afreni inoro rushine thina kindu kingi ngiongerera ni gukwendera wiroreri mwega wa tafarira iria itigarite kwa inoro tondu na maundu maingi mo tukubangire guku kwa Inoro TV nginya muthenya wa Jumatatu Ngai atukinyaniria ni gukwendera weekend njega na Ngai enda ni tukorana muthenya wa Jumatatu na ni ngitagwo kama waka ngenda muthenya wa Sunday thaa thita cia muthenya nginya thaa 10 cia hwaini tucemanie Inoro FM tukaigirira hindi ya tafarira ya ngogoyo ya nyimbo cia tene hindi niguo mujita gavana wa ngogoyo na thengiu rika riakwa ria nini na ria kuru thina mbere na kwirorera Inoro TV guku kwina maundu maingi muno mekumuguna muturire-ini wanyu matura-ini manyu ona thiini wa bururi witu tugutigana mundu witagwo Kioi Junior aturingithirie icigana ona